Timotheo wa mbere gũtarĩria. Timotheo arĩ mũkristiano mwĩthĩ wa kuma bũrũri wa Asia nini. Nyina arĩ mũyahudi nake ithe arĩ mũngiriki. Timotheo nĩ atuĩkire wa thiritũ ya Paũlũ na wa kũmũteithagia wĩra-inĩ wake wa kũhunjia. Marũa-inĩ maya ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Timotheo, Paũlũ arĩtie ũhoro wa maũndũ matatũ. Wa mbere, marũa maya nĩ makaanĩtie ũrutani wa maheni thĩinĩ wa kanitha. Ũrutani ũcio watukanĩtie maũndũ merĩ, maũndũ ma Ayahudi na maũndũ matarĩ ma Ayahudi. Ũrutani ũcio woimanĩte na ũrĩa andũ metĩkĩtie atĩ thĩ ĩno tũrĩ nĩ njũru, na atĩ mũndũ ndangĩhonoka atarĩ na ũũgĩ wa mwanya, na atekũrũmĩrĩra mĩtugo ta ya kwaga kũrĩa irio mĩthemba na mĩthemba na kwaga kũhikania. Wa kerĩ, marũa maya nĩ marĩ na ũrutani wa ũrĩa kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũtongorio na ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũthathaiya Ngai. Nĩ matarĩirie mĩtugo ĩrĩa andũ arĩa matongoragia kanitha hamwe na andũ arĩa mateithanagia nao magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo. Wa gatatũ, Paũlũ nĩ atarĩirie Timotheo ũrĩa angĩtuĩka ndungata njega ya Jesũ Kristo na wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrutĩra ikundi mwanya mwanya cia andũ arĩa metĩkĩtie. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtarĩria 1-2, mataro makoniĩ mũtaratara wa kanitha na atongoria ayo 1-3-16, mataro kũrĩ Timotheo makoniĩ wĩra wake 4-1-6-21. Timotheo wa mbere 1. Kuma kũrĩ niĩ Paũlũ, mũtũmwo wa Kristo Jesũ nĩ ũndũ wa gwathwo nĩ Ngai mũhonokia witũ, ona nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwĩhoko witũ. Kũrĩ Timotheo mwana wakwa kũna thĩinĩ wa wĩtĩkio, wega na tha na thayũ kuma kwĩ Ngai ithe witũ na kwĩ mwathani witũ Jesũ Kristo irogĩa nawe. Ũkaania ũhoro wa morutani matagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ Makedonia nĩ ndagũthaithirwo tigwo kũu Efeso, na rĩu no kuo ndĩrenda ũikare, nĩguo ũkaanagie andũ arĩa mararutana morutani mangĩ. Ningĩ ũmerage matige ng'ano cia tũhũ na ũhoro wa gũkinyĩra njiarwa ũrĩa ũrehaga ngarari handũ ha kũrehe ũrutani wa Ngai ũrĩa ũmenyekaga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Muoroto wa gũgwatha ũũ nĩ kwarahũra wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ theru, thamiri ĩrĩa njega na wĩtĩkio-inĩ ũrĩa wa ma. Atĩrĩrĩ, andũ amwe nĩ meherete kuma maũndũ-inĩ macio makerekera ndeereti-inĩ cia ũrimũ, na no marenda gũkorwo makĩrutana watho wa Ngai, no matimenyaga ũrĩa maroiga kana makamenya rĩrĩa mararia na ũmĩrĩru mũnene ũguo maraheana ũhoro wa ũ. Nĩtũĩ atĩ watho nĩ mwega ũngĩhũthĩrwo kũringana na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo. Ririkanai atĩ watho ndũthondekagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega, no ũthondekagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maregaga gwathĩka, arĩa aganu, arĩa matetĩkĩtie Ngai, ehia, arĩa matarĩ a ndini, arĩa matarĩ a kĩĩroho, arĩa moragaga maithe na manyina mao, oragani, maraya, arũme arĩa mathiaga na arũme arĩa angĩ, arĩa manyitaga andũ arĩa angĩ makamahitha, arĩa maheenanagia na makaruta wĩra wa maheni, na arĩa mekaga maũndũ mothe mooru marĩa mataringaine na ũrutani wa ũthingu. Ũrutani ũcio wa ũthingu wonekaga ũhoro-inĩ ũrĩa mwega ũrĩa niĩ ndehokeirwo ndĩũmenyithanagie. Ũhoro ũcio mwega umaga kwĩ Ngai ũrĩa wĩ riiri na mũrathime. Ngatho nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩ njokagĩria mwathani witũ Jesũ Kristo ngatho tondũ nĩwe ũheaga hinya wa kũruta wĩra wakwa. Nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nĩ anduire mũndũ mwagĩrĩru na agĩthuura nduĩke wa kũmũtungatagĩra. Ona angĩkorwo mbere ĩyo nĩ ndamũrumaga na ngamũnyarira ona ngamũcinũra, nĩ ndacokire ngĩiguĩrwo tha tondũ ndiarĩ na wĩtĩkio wa kũmenya ũrĩa ndekaga. Ĩndĩ mwathani nĩ anjitĩrĩirie wega wake mũingĩ na akĩhe wĩtĩkio na wendo iria ciumaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ũhoro ũyũ nĩ wa ma na andũ othe nĩ magĩrĩirwo nĩ kũwĩtĩkia ona kũwamũkĩra atĩ Kristo Jesũ okire thĩ kũhonokia ehia, na niĩ nĩ niĩ mwĩhia wa mbere. No Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha nĩguo gũkirĩrĩria gwa Kristo Jesũ kuonanio na niĩ, amu niĩ ndarĩ mwĩhia makĩria, na rĩu haana ta kĩonereria kĩa andũ arĩa marĩtĩkagia nĩguo makaheo muoyo wa tene na tene. Na rĩu mũthamaki ũrĩa ũtũũraga nginya tene na tene, ũtathiraga na ũtonekaga, o we arĩ we wiki Ngai, arotĩĩagwo na agocagwo tene na tene. Ameni. Ũtaaro ũcio nĩguo ndagũtara naguo wee Timotheo mwana wakwa, tondũ ũringaine na maũndũ marĩa marathirwo o mbere ũhoro-inĩ waku. Hũthĩra ciugo icio ta mũthigari nĩguo ũhote kũrũa mbaara wega. Menyagĩrĩra wĩtĩkio waku ona thamiri yaku. Andũ amwe nĩ maregete kũrũmĩrĩra thamiri ciao na magathũkia wĩtĩkio wao. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ harĩ Humenayo na Alexander. Acio nĩo herirĩtie na kũmaneana kũrĩ Caitani
nĩguo merute matigacoke kũruma Ngai. Timotheo wa mbere 2. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũũria nĩ atĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithana, ma kũũria kĩrĩa mũrenda na ma gũcokia ngatho. Mahoya macio marĩhoyagwo Ngai nĩ ũndũ wa andũ othe, na ningĩ mũhoyagĩre athamaki na anene othe. Mahoya macio nĩ marĩtũmaga tũikarage tũhoreire, twĩna thayũ, na nĩ tũrĩkoragwo tũtĩĩte Ngai na tũtarĩ na mĩtugo mĩũru. Ũndũ ũyũ nĩ mwega na nĩ wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai Mũhonokia witũ. O we wendaga andũ othe mahonoke na mahote kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai nĩ ũmwe, nake ũrĩa ũiguithanagia Ngai na andũ nĩ ũmwe, na nĩ mũndũ, o we Kristo Jesũ. Ũcio Jesũ Kristo nĩwe werutire nĩguo akũũre andũ othe. Kĩu nĩkĩo kĩonereria kĩa ihinda rĩrĩa Ngai onire rĩagĩrĩire andũ othe mahonokio. Ũhoro ũcio nĩguo watũmire nduĩke mũtũmwo o na mũrutani kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, heanage ũhoro wa gwĩtĩkia, na nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Ndĩraria ũhoro wa ma, ndirahenania. Nĩngwenda arũme mahoithagie kũndũ guothe, moete moko matheru na igũrũ, matarĩ na marakara kana ngarari. Nao atumia ngwenda megemagie na nguo iria ciagĩrĩire na cia gĩtĩĩo. Matikegemagie na ũndũ wa gũthondeka njuĩrĩ, kana gwĩkĩra thahabu kana ruru, kana nguo cia goro. No nĩ mehumbage ciĩko njega iria iringaine na atumia arĩa marũmagĩrĩra ndini. Atumia magĩrĩirwo nĩ kwĩrutaga maũndũ makirĩte na menyihĩtie. Gũtirĩ mũtumia o na ũmwe njĩtĩkĩrĩtie arutanage kana athage arũme. Mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo akirĩte ki, tondũ wa rĩrĩ, Adamu nĩwe wambire kũmbwo, nake Hawa agĩcokerera. Ningĩ mũndũ mũrũme tiwe wahenirio, nĩ mũtumia wahenirio na akiuna watho wa Ngai. Mũtumia akahonokio nĩ ũndũ wa kũgĩa ciana, angĩkorwo nĩ athiaga na mbere ena wĩtĩkio na wendo na ũthingu na ũũgĩ wa ngoro. Timotheo wa mbere 3. Atongoria a kanitha. Ũhoro ũyũ nĩ wa ma atĩ mũndũ angĩenda gũtuo mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ erirĩirie wĩra mwega mũno. Mũrori wa maũndũ ma kanitha no mũhaka atuĩke mũndũ ũtarĩ ũcuuke, akorwo mũthuri wa mũtumia ũmwe, mũndũ wĩnyitaga maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ, mũndũ mũũgĩ na wĩna mĩthiĩre mĩega, mũndũ ũnyitaga ũgeni andũ gwake mũciĩ, mũndũ ũngĩhota kũrutana, mũndũ ũtendete ũrĩĩu kana haro, na nĩ mũkirĩrĩria na mwendi thayũ, na ũtendete mbeca mũno. Mũrori wa maũndũ ma kanitha no mũhaka akorwo ahotete kũrora mũciĩ wake wega, na akahota gũtũma ciana ciake imwathĩkĩre itarĩ na itherũ. Amu mũndũ angĩkorwo ndarahota gũthondeka mũciĩ gwake-rĩ, akĩhota kũrora kanitha wa Ngai atĩa? Mũtongoria wa kanitha ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũndũ mwerũ wĩtĩkio-inĩ, amu ahota kũgĩa na mwĩtĩo mũingĩ, atuĩrwo ta ũrĩa Ngoma ekirwo. No mũhaka akorwo e mũndũ ũhetwo gĩtĩo nĩ andũ arĩa matarĩ a kanitha, nĩguo ndakae gũcambio kana agwe mũtego-inĩ wa Ngoma. Ateithĩrĩria wĩra wa kanitha. Ateithĩrĩria wĩra wa kanitha no mũhaka makorwo marĩ andũ athingu na ehokeku. Matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ andũ a kũnyua njohi nyingĩ kana endi mbeca mũno. Ningĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ andũ marũmĩtie wĩtĩkio wao na makorwo na thamiri ĩtarĩ ũcuuke. Magĩrĩirwo nĩ kwamba kũgerio, na mangĩhĩtũka marekwo matuĩke atungati. Atumia ao nao magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ athingu. Matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ atumia a njuukũ. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ enyiti maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ, na no mũhaka makorwo marĩ ehokeku maũndũ-inĩ mothe. Mũteithĩrĩria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtumia ũmwe, na akorwo ahotete kũrora wega ciana ciake na andũ a mũciĩ wake. Ateithĩrĩria arĩa marutaga wĩra wao wega nĩ mahotaga gũthondeka ngumo njega, na nĩ mahotaga kwaria momĩrĩirie ũhoro wa wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Itũũra rĩrĩa nene. Atĩrĩrĩ Timotheo, ndĩrakwandĩkĩra marũa maya ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ngũũka kũu ũrĩ o na ihenya. No ingĩcererwo nĩ ngũũka o narua. Marũa maya nĩ megũkũmenyithia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba ĩyo nĩyo kanitha wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ngai ũcio nĩwe ũkoragwo arĩ gĩtina kĩa ũhoro wa ma, na nowe gĩtugĩ kĩrĩa kĩũnyitĩrĩire. Atĩrĩrĩ, hatirĩ nganja atĩ ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ hitho nene. Ngai eyonanirie ahana ta mũndũ, na akĩonanio atĩ nĩagĩrire nĩ Roho, na araika makĩmuona. Ũhoro wake nĩ wahunjirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe, agĩĩtĩkio nĩ andũ a thĩ yothe. Agĩcooka akĩambatio riri-inĩ kũrĩa igũrũ. Timotheo wa mbere 4. Arutani a maheeni.
Roho nĩoigaga atarĩ na nganja atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria andũ nĩmakarega gwĩtĩkia, makambĩrĩria gwathĩkĩra maroho ma maheeni na kũrũgamagĩrĩra morutani ma ngoma. Morutani macio mahunjagio nĩ andũ arĩa maheenanagia, arĩa thamiri ciao ikuĩte ikahana ta icinĩtwo na ruoro. Andũ acio nĩo marutanaga atĩ ti wega kũhikania na kũrĩa irio mĩthemba ĩmwe. No rĩrĩ, irio ciothe ciombirwo nĩ Ngai, nĩguo thutha wa gũcokeria Ngai ngatho, andũ arĩa metĩkĩtie macirĩĩage. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩombirwo nĩ Ngai nĩ kĩega. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũregwo. Indo ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kwamũkagĩrwo na mahoya ma ngatho. Amu kĩndũ o gĩothe gĩtheragio nĩ kiugo kĩa Ngai o hamwe na mahoya. Ndungata njega ya Kristo, atĩrĩrĩ, ũngĩruta andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro ũyũ-rĩ, we nĩ ũgũtuĩka ndungata njega ya Kristo Jesũ, ĩreretwo na ũhoro wa wĩtĩkio na ũrutani ũrĩa ũrũmĩrĩirie. No rĩrĩ, reganaga na ng'ano cia tũhũ cia arĩa matetĩkĩtie Ngai. Wĩrutage gũikara na mũtũũrĩre wa ũngai. Amu kũmenyeria mwĩrĩ gũikara wĩna hinya kwĩ umithio wakuo, no kũmenyeria gũikara na mũtũũrĩre wa ũngai gũkoragwo na umithio wa mĩthemba yothe, nĩ ũndũ kũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ rĩu na ũrĩa ũgoka. Ũhoro ũyũ nĩ wa ma na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrwo ona gwĩtĩkio. Ũhoro ũyũ nĩguo ithuĩ tũnogagĩra na tũkarutĩra wĩra na hinya, amu twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kwĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ũrĩa mũhonokia wa andũ othe na makĩria arĩa metĩkĩtie. Atĩrĩrĩ Timotheo, athanaga na ũrutanage ũhoro wa maũndũ macio. Ndũkareke mũndũ ona ũmwe akwĩre atĩ tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ, no reka mwarĩrie waku, mĩtugo, wendani, wĩtĩkio ona mĩikarĩre mĩtheru ĩtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Mahinda maku ona hinya waku cihũthagĩre na gũthoma ũhoro wa Ngai, kũhunjia ona kũrutana nginya ngoka. Ndũkaire kĩheo kĩa roho kĩrĩa wĩnakĩo, o kĩrĩa waheirwo nĩ ũndũ wa mohoro marĩa marathirwo nĩ anabii hĩndĩ ĩrĩa athuri makũigĩrĩire moko. Ĩkaga maũndũ macio wĩheanĩte kũna, nĩguo ũthii waku wa na mbere woneke nĩ andũ othe. Atĩrĩrĩ, wĩmenyagĩrĩre na ũmenyagĩrĩre ũrutani waku, amu wona weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene na ũhonokie andũ arĩa magũthikagĩrĩria. Timotheo wa mbere 5, kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩtie. Atĩrĩrĩ, ndũkanakũme mũndũ ũrĩa mũkũrũ, kaba ũmũthaithage tarĩ thoguo. Nao andũ arĩa anyinyi ũmonage tarĩ ciana cia maitũguo. Atumia arĩa akũrũ nao ũmonage tarĩ a maitũguo, nao arĩa anyinyi ũmonage tarĩ a maitũguo, na ũikarage na mĩtugo yothe ya ũthingu. Atumia arĩa a ndigwa kũna-rĩ, matĩĩage. Mũtumia wa ndigwa angĩkorwo ena ciana kana akorwo ena ciana cia ciana ciake-rĩ, ciana icio nĩ irekwo ciĩrute ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũteithia mĩciĩ ĩrĩa ciumĩte kũringana na wĩtĩkio wacio. Cieka ũguo nĩ ikũrĩha thiirĩ wa aciari acio, tondũ ũguo nĩguo Ngai endete. Mũtumia wa ndigwa ũrĩa wĩ wiki biũ na ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithia-rĩ, akoragwo erĩgĩrĩire gũteithio nĩ Ngai, na akoragwo agĩthaitha na akahoya Ngai ũtukũ na mũthenya. No mũtumia wa ndigwa ũrĩa ũthiaga gwĩkenia na maũndũ matagĩrĩire akoragwo e mũkuũ, ona angĩkorwo nĩ aroneka ta e muoyo. Atĩrĩrĩ, athanaga atĩ maũndũ macio mekagwo nĩguo gũtikanagĩe mũndũ ũkuona me moru. Mũndũ angĩaga gũteithia andũ ao, na makĩria andũ a mũciĩ kũrĩa oimĩte, nĩ areganĩte na wĩtĩkio na nĩ mũũru gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie. Mũtumia wa ndigwa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo mũtaratara-inĩ wa atumia a ndigwa nĩ ũrĩa wĩna mĩaka makĩria ya 60 na akorwo arĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe, na gũkorwo kwĩna ũndũ wa kuonania atĩ nĩ arĩ na ciĩko njega ta cia kũrera ciana ciake ũrĩa kwagĩrĩire, kũnyita andũ ũgeni, kũhoreria andũ arĩa mena kĩeha, ona kwĩrutagĩra gwĩka o gĩko o gĩothe kĩega. Atumia a ndigwa arĩa mena mĩaka ĩnyihĩire 60 matiagĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo mũtaratara-inĩ wa atumia a ndigwa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa makagĩa na merirĩria nĩ makenda kũhika magĩtigane na Kristo, hĩndĩ ĩyo nĩ magatuĩrwo nĩ ũndũ wa kũregana na kĩrĩkanĩro kĩao kĩrĩa meranĩire. Ningĩ mangĩandĩkwo mũtaratara-inĩ ũcio nĩ megũtuĩka igũta, andũ a kũrũgarũga mĩciĩ ene, a njukũ, mũhuhu na andũ akaragia maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kwaria. Wendi wakwa-rĩ, nĩ atumia acio anyinyi a ndigwa mahikage, magĩage na ciana na marorage mĩciĩ yao, nĩguo matikahe thũ citũ ihinda rĩa kwaria ũũru igũrũ ritũ. Amu atumia aingĩ a ndigwa nĩ matigĩte njĩra ĩrĩa
njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makarũmĩrĩra caitani. Na rĩrĩ, angĩkorwo mũtumia mwĩtĩkia ena atumia a ndigwa gwake mũciĩ, nĩamateithagie. Kanitha nĩ ũtige kũnengerwo mũrigo ũcio wao, nĩguo ũhote gũteithagia atumia a ndigwa arĩa matarĩ na andũ ao. Nĩ kwagĩrĩire atĩ athuri arĩa matongoragia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maheagwo mũcara maita merĩ na makĩria arĩa marutaga wĩra na kĩo wa kũhunjia ona wa kũrutana. Nĩgũkorwo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ndũkohe ndegwa kanua hĩndĩ ĩrĩa ĩkũhũra ngano, na mũruti wa wĩra no mũhaka aheagwo mũcara wake. Ndũkanetĩkĩre mũthuri wa kanitha athitangwo tiga hakorirwo hena aira erĩ kana atatũ. Andũ arĩa mekaga mehia-rĩ, makanagie andũ othe makĩiguaga, nĩguo andũ acio nao metigagĩre. Ndakwĩra na ma ndĩ mbere ya Ngai na ya Kristo Jesũ na ya araika atheru, atĩ ũhingagie mawatho macio ũtegũthutũkania na ũtegwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa kwenda mũndũ. Ndũkae kũigagĩrĩra mũndũ moko na ihenya ũkĩmũtonyia wĩra-inĩ wa kanitha. Ndũkanegwatanie na mehia ma andũ arĩa angĩ. Wĩikaragie wĩ mũtheru. Atĩrĩrĩ Timotheo, tiga kũnyuaga o maĩ moiki, nyuaga ndibei nini nĩ ũndũ wa nda yaku, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrwaraga kaingĩ. Mehia ma andũ amwe nĩmeyonanagia wega na mamatogoragia o nginya ciira-inĩ, no mehia ma andũ angĩ monekaga thutha-inĩ. Ũguo noguo onamo maũndũ marĩa mega meyonanagia, amu ona angĩkorwo matarĩ mega biũ matingĩhithĩka. Timotheo wa mbere 6. Ndungata ciothe no mũhaka iheage anene acio gĩtĩo gĩothe kĩrĩa kĩmagĩrĩire, nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũkwaria ũũru wa rĩĩtwa rĩa Ngai na wa ũrutani witũ. Ndungata cia andũ arĩa metĩkĩtie itiagĩrĩirwo nĩ kũi maathani acio gĩtĩo, nĩgũkorwo othe nĩ ariũ na aarĩ a Ithe ũmwe. Ciagĩrĩirwo nĩ kũmatungatagĩra wega makĩria, amu andũ arĩa magunagwo nĩ ũtungati ũcio wacio nĩ andũ metĩkĩtie o acio ciendete. Ũrutani wa maheeni no ũtonga mũkinyanĩru. No mũhaka ũrutanage na ũhunjagie maũndũ macio. Mũndũ ũrĩa ũrutanaga maũndũ mangĩ na akaga kũiguithania na ciugo cia ma cia Mwathani witũ Jesũ Kristo, ona akaga kũiguithania na maũndũ marĩa maringanĩte na ũhoro wa Ngai, akoragwo aiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩĩo na ndarĩ ũndũ oĩ. Akoragwo ahana ta ena mũrimũ wa ngarari na inegene rĩtarĩ kĩene rĩrĩa rĩrehaga ũiru, ngũĩ, gũcinũrana, gwĩciranĩria ũũru na ngarari cia hingo ciothe gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa meciria mao marĩ mathũku, na arĩa ũhoro wa ma wathirire thĩinĩ wao. Andũ acio makoragwo magĩciria atĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ũkoragwo arĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma mũndũ atonge. Gwĩtĩkia kwa ma nĩ ũtonga mũnene mũno mũndũ angĩkorwo mũndũ nĩ ekũigua aiganĩire na kĩrĩa enakĩo. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ tuokire nakĩo gũkũ thĩ, na gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Nĩ ũndũ ũcio, angĩkorwo twĩna irio na nguo-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũigua tũiganĩire. No andũ arĩa mendaga gũtonga nĩ magũaga magerio-inĩ ona mũtego-inĩ wa merirĩria morimũ na mogwati, marĩa mamagũithagia na makamanina, tondũ kwenda mbeca gũkoragwo arĩ kuo kĩhumo kĩa maũndũ mothe mooru. Andũ amwe, tondũ wa kwenda mbeca mũno, nĩ meherete makoima wĩtĩkio-inĩ na nĩ moragĩte ngoro ciao na kĩeha kĩingĩ. Mataaro. No wee mũndũ wa Ngai-rĩ, ehagĩrĩra maũndũ macio mothe. Rũmagĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ũthingu na ma wĩtĩkio na ma wendani, gũkirĩrĩria na kũhoorera. Wĩrutanĩrie kũrũa mbaara ĩrĩa yagĩrĩire ya wĩtĩkio, nĩguo wĩgĩĩre na muoyo wa tene na tene. Muoyo ũcio nĩguo wee wetĩirwo hĩndĩ ĩrĩa woimbũrire wĩtĩkio waku mbere ya iria ingĩ. Nĩngũgwatha ndĩ mbere ya Ngai, ũrĩa ũheaga indo ciothe muoyo, na mbere ya Kristo Jesũ, ũrĩa woimbũrire ũrĩa kwagĩrĩire mbere ya Poncio Pilato, atĩ ũrũgamagĩrĩre watho ũcio wathĩtwo ũtekũgarũra nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo agooka. Gũũka gwake nĩ gũkonanio hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũrĩa mũrathime na mwene hinya, na nĩwe mũthamaki wa athamaki, na nowe mwathani wa aathani. We nowe ũtakuaga, na ũtũũraga ũtheri-inĩ ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũkuhĩrĩria. Ndarĩ onwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmuona, nake arotĩĩagwo na arogĩa na wathani ũrĩa ũtathiraga. Ameni. Andũ a thĩ ĩno arĩa itonga ũmaathage atĩ matikagĩe na mwĩtĩĩo na matikaigage mwĩhoko wao harĩ ũtonga, no maũigage harĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga indo ciothe cia gwĩkenia. Andũ acio ũmaathage gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, gũkoragwo me itonga cia ciĩko njega, na gũkoragwo marĩ andũ a gũtugana.
na kũgayana indo ciao na andũ arĩa angĩ. Meka ũguo, nĩmarĩkoragwo meigĩire mũthithũ ũtariĩ ta mũthingi wa matukũ ma thutha, nĩgetha makahota kũgaya muoyo ũrĩa wa ma. Atĩrĩrĩ Timotheo, menyagĩrĩra kĩrĩa wĩhokeirwo, ehagĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩtarĩ bata na ngarari cia ũrimũ iria andũ amwe moigaga atĩ nĩ ũmenyo no ti ũmenyo kũrĩ, amu andũ amwe nĩmoigaga atĩ mena ũmenyo ũcio, nao magakĩhĩtia njĩra ya wĩtĩkio. Wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe.